Uyu ni Ndagitari Sasam kuma Sasam Medical kahaya garbage collection and exhauster services nindi moshare ithatu nacio thini ciri wifi wi kuu no ugugu gitumi gia gikuo giaku na moshare ciakwa ciothe ni ciheanaga curu wa thaa 4. Well, ndinoka guku kwigathiriria no moshare ciakwa ciina vacant ndina fridge ithatu citari na mundu koguo angikorwo no neka tungiteithania no unjethe ndauma guku. Well, tondu ndaikura ndi ndagitari reke ngurigite uhoro wa minyo. Minyo ni mithemba mingi, ni kuri ndanguru, ni kuri munyonge witagwo munyokinyi, na ni kuri minyo mithemba mingi. Ungimenya ati wina munyo wa mbere no ukorwo na munyo kihi. Munyo kihi ukorwo hana ati ungikona ni urahuta muno na riria wikambe ugithiururuka uraigua kuria kiria wona vara wona mitura ukaruma wona waru amatafokio ukaruma wona indo ta icio nginya nguku ici ciruga vara ukaruma we wina munyo kihi. Ni kuri munyonge mwega muno uyu munyo tokuruta ndi urutaga nindi wikiraga munyo uyu witagwo munyo kairetu. Ungimenya ati wina munyo kairetu wahuta ni wigua munyo ucio gikati wokunda ucio ni munyo kairetu na munyo kairetu ti murei by the way nikio ndakwira to kuruta no ngwikire aiko na mundu uraguthenia na mirire murehe thibitari ndi mwikire tuiretu tutatu arionaga irio akaigua tegutahika. Well, ni hari munyongi munyo wa mutumia ni kuri munyo wa mutumia na munyo ucio kona riria wina gurenda kuria tiri na indo ingita icio munyo ucio ngiurehe gwakwa kiriniki. Munyo ucio ni menyaga ninda winaguo ucio mutumia nduhe ndawa itagwo Metrofino sofa. Ndawa iyo no agutuma munyo ucio ugie na miscarriage. We umuthi ndi guku na nonginya ngurigite kuguo kliniki ciakwa kama kawaida ngwiraga nonginya ngakoro hamwe na nigetha ngiguthondeke na guo ni uthondeka ni ndithaka tondu nginya macindano ndawa cia kimerera ndi ndawa original kuma England na ninde fake ni ninde thondekagira kamutitu-ini ka hau haitu. Na we nindakuonete thibitari gwiciria na ngikurigita gucaya no aiguire wega ndakuhe mitongu ni ndanjirie kuigua wega na no thina riu ni kiria ni kurota utuku. Ni urarota urarota na ki kage tata kuri ndirarotete ndio hiki-ini na nendira ndereba muhiki arora riu ni ngoretwo ntumathina tatu ndagitari Keni ucio ni umaramari ni ndi ndagitari no nguri ungirota atia na iretu gutire hindi ungirota na tuiretu rirarota okuete umuhiki uraregete kurota okuete muhikania niki. Thank you Ndagitari Sasam. Thank you. Ukathiire wa studio cia Inooro TV. Thank you. Ani kugeragia gukiona kana no ngihota gutariria ndagitari uria ndiraigua makiria ndagitari tawe. Wabere twakunyita ugeni. Thank you. Twabe tunyite eroreria itu ugeni na onegetha makoro magitwarana na ithuĩ. Thank you muno makiria guthi na mbere guikara mitambo-ini ya Inooro TV. Muthenya wa umuthi twitawa Talent Sunday na muthenya wa umuthi twina kiheo kia mwanya kia mundu gwitwo Ndagitari Sasam. Regeto mumenye na gikoro hii ni ukwenda kwaraniria nake namba citu cia SMS ni 22488 na namba itu ndiri na marihi ma njoherera wakorwo ukiandikira mundu kana murata waku ka SMS gakurihagia ciringi 1 kana ciringi 2 kana 3 no cio urihagio gukorwo gituma message kwa Inooro TV. Thank you muno Ndagitari Sasam. Twabe tukumenye wega urenda kumenya atia Keni? Turenda kwamba kumenya marĩtwa maku wega we marĩtwa maria waciarirwo namo. Ndaciarirwo ngitwo Samuel Mashanga Njuhi ngiona Mashanga tiriega rina giconoko ningikita Sasam. Ukita Sasam. Sasam wikaga atia na wikagira uria wikagira ku? Njikatu maundu twingi tondu na ukiria no maundu mamwe maria njikaga na ninjikaga kindu twitaga stand up comedy iyo no tumetiria atia na Gikuyu ugakania wa mundu urungi Gikuyu ni ndikio Keni na no ngikoragwo ndi mutabania wa iruga magongona-ini na no ngina nyimbo cia kugoca Mwathani. Guciarwo ciarirwo ku no karererwo ku? Guciarwo ndaciarirwo kuria mwena wa Nduberi handu hetagwo Karunga na kuu no kuo ndereirwo na no kuo thomeire. Wanjirie guthaka mithako ino ya kurugama na guthekia nduri na mithako ya ngerekano wanjirie guthaka ri? Ndambĩrĩirie guthaka tene tondu nginya ndi cukuru ni ndacokanagĩrĩria arutwo twathie ranji
ngamero kai ngamathe kia no matiakindihaga riu niguo ndakinyire handu ngiona aria marathekania ngiona mena mbia ngiona urimu wina mbia na niĩ ngĩkiuga ngĩgerie kana ũrimũ ũcio no ũkũhe wa gatũ. Na hihi andũ makuoyaga atĩa wĩ mũnini ũgĩthekia andũ wonaga ta maragũkua atĩa na rĩu nginya thaa ici wonaga nĩ wonaga maũndũ ta macenjacenjirie? Manguaga ũru mũno ona nginya gũtandĩkwo nĩ arimũ ndĩmũhũre haro nyingĩ mũno ngĩragwo nĩ ũrimũ ndĩ naguo tondũ ngwĩciria matiaerewaga kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo. No thutha ũyũ no njuge maũndũ ti moru mũno rĩu andũ nĩ marathiĩ makĩmenyaga iheo no sikorwo cigĩgũ sustain thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũkoretwo ũkĩrĩra kĩheo gĩaku ta mĩaka ta igana ũguo? Ndikuga nĩ njikarĩte mũno no ndĩ na kĩndũ rĩu ta mwaka ũmwe itegwĩka ũndũ ũngĩ njĩkaga o ũhoro ũyũ wa ati. No gathũkũma? Na gathũkũma. Koguo no uge ũthaki wĩ mbeca? Ũthaki nĩ ũrĩ mbia na ndĩna ma no igũgĩthiĩ na mbere na kũnginyĩrĩra. Tukiuga ũthaki wĩ mbia rĩ ndagĩka ĩno rĩ ũngĩheo wĩra ũngĩ no ũrute tiga gũthaka wĩrwo atĩrĩrĩ Ndagĩtarĩ Sam ndũgeke ũndũ ũngĩ ndũkanathiĩ mĩthako-inĩ ũka tũkwandĩke wĩra nĩ tũrĩkũheaga ngiri 50 o mweri? Nĩ gũkũringana tondũ ngĩthakaga nĩ ũndũ wa mbia na kũu no mbia ndagĩtĩrwo no kĩheo kwĩ mũndũ waugire akiuga ona kaba ũkue ũgĩka ũrĩa wendete gũkĩra ũtũre muoyo wĩkaga ũrĩa ũtendete. Ũguo nĩ ta kuga no heo wĩra kũndũ na ndĩhwo wega no ti ũndũ nyendete koguo ndirĩkorwo ngĩkenerera ũrĩa ndĩreka no rĩrĩa ndĩreka ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa nyendete koguo nĩ njiguaga ngĩkenera tondũ nĩ ũndũ nyendete nĩ passion. Kaingĩ andũ makuoĩ kũhĩtũkĩra Central Comedy ĩrĩa yũkaga gũkũ Koinoro mũthenya wa Aramithi nĩyo Thursday kĩndũ thaa 2:30 hau thaa 2 tigarĩtie kĩndũ kuo ta hau. Na tiga Central Comedy rĩ he thenema ingĩ ũthakaga hihi? Nĩ thakaga thenema ingĩ tondũ ndĩrĩ o actor actually ona thaa ici kwĩna ga project tũraruga kĩriko na nĩ mũgũkorwo mũgĩkona kahinda gatarĩ coho. Twĩre ũhoro waku na Central Comedy na wanjĩrĩirie ha? Central Comedy no njuge nĩyo ĩndeithĩrĩirie mũno kwanja maũndũ maya megemainie na mĩthako ĩno ya kũrũgama ũgathekia andũ tondũ nĩkuo ndambĩrĩirie stand up comedy. Ngĩthiĩ ngĩkora mwanake wĩtagwo Koko na ũngĩ wĩtagwo Jomo acio nĩo ndakorire rita rĩa mbere ndiũĩ maingĩ tondũ ndakĩũĩ ũhoro wa drama. Acio nĩo mandeithirie makĩndũgamia magĩbundithia maũndũ maigana ũna megemainie na comedy ĩno ya kũrũgama. Na kumanagia na hau Central Comedy nĩ ndeithĩtie gũkũra kumanagia na hau tũkĩgĩa director ũngĩ wĩtagwo James Irũngũ nake rĩu akĩnjoerera kuma harĩa Jomo na Koko mandigĩire na Central Comedy nĩ ĩkoretwo ĩkĩndeithia mũno na to niĩ nginya athaki acio angĩ a mĩthako ĩno. John kuma Kutus arenda kũmenya atĩrĩrĩ Sam no ũkorwo he kĩndũ ũhũthagĩra nĩguo ũnine thoni? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere ambũ mũcokerie njoke ngwĩre kĩngĩ kĩrĩa aroria. Atĩ kahe kĩndũ ũhũthagĩra nĩgetha ũnine thoni wĩ mbere ya andũ rĩ ũhũthagĩra gatũ? Gũtirĩ reke njuge gũtirĩ kanyamũ ndũmagĩra no nĩ nyendaga gũthiĩ ngĩthiĩ mbere andũ ngakorwo ndĩ mũhũnu. Ingĩkorwo ndĩ mũhũnu thoni nĩ cithiraga. Ũkũhũna tũkĩaria ũhoro wa kũhũna ndũĩ andũ aingĩ maugaga atĩ rĩngĩ kũhũna ũkaigua mũthuri auga hwaĩ ndaire ndĩ mũhũnu tondũ nĩ araire nyuĩte gacohi hihi. Gũtirĩ kĩndũ mũhũthagĩra nĩgetha mũhote kũrũgamana na andũ ũguo? Niĩ ndĩraria ũhoro wa kũrĩa ingĩrĩa cabaci ta 6 ũguo na gĩtoero rĩ na ngũthe cai ikombe 2 rĩ thoni nĩ ciathira. Thengio owe akoria akarĩkia kauria na wĩna mĩaka igana John kuma Kutus nĩũroria? Na John angĩona ũhoro mũingĩ mũno. Ndĩna mĩaka 26. 26. Na ũreona kũ kana ũngĩenda gũthaka nginyanĩria na mĩaka igana kana ũreona ha thutha wa mĩaka 5? Thutha wa mĩaka 5 ndĩrenda ndagĩtarĩ akorwo brand akorwo mũthaki wĩrũgamĩtie andũ nĩ maramũmenya na to kũmũmenya ndagĩtarĩ ena project ciake. Central Comedy torĩa CEO witũ atĩraga etagwo Paul Mũkoma endaga ateithie msanii nĩgetha kumanagia na hau hangĩ wĩrũgamie. Rĩu niĩ ndĩrenda ndateithio ngorwo ngĩrũgamia na nderũgamia ũguo nĩ kuga atĩ
tiete ni guhera Central Comedy no ati ni guthi na mbere na mithako yakwa na Central Comedy bado no irugamite ina wasania ngeru aria mareyukiriria reke twabe tunyite thimu ya mundu gwitwo Moses kuma kwa mwenda wa Laikipia akorwo kiaraniria na mundu gwitwo Moses kwero Mosa wa Mohoteto na de buru witagwo Laikipia na raici ndira mwiro ria ndi nyumba-ini ya ngorofa Mutanga mukawa-ini wakwa riu njuri atiriri undu ucio tondu ni ndona ena undu mwega ri ni guciarwo naguo kana mundu anjagia atia tondu ndi bata wira uria mundu araruta bata mundu nione kindu gia kuria na muno tondu ni ndona ni mbeu njithi ri no njokie ngatho muno tondu nioneka ni arerutira mbeu njithi tungirutira uguo no tukene muno tondu no tuone kindu tuririaga oro muthenya niguo riu njoke ndimurie kana ni ahikanitie na ino kamuci ni athia kwa atiguo akinukira family kana rigia konda hikanitie niguo hingo ciothe kana ni acenjagia ni arabu ri togeire MC mutanye Cyrus muno ni ageitheka muno hari ari thegio Sam no igwa ciuri ici ciothe so ciothe utegutigirira ona kamwe ni ndaigua oria kana ni guciarwo kiheo ni guciarwo nakio kana hihi thina uyu uri wa kwanjiria ha wajiriga thina kaure keni ni ngwirire we no nginya ndiri gutheca cindano itanauma guku ino horo muingi muno giki giko gikiheo na ni gia guciarwo nakio no ru waciarwo nakio ni enda hagakinya handu ugakimenya ukambia ukirimira ucio niguo korwo wi undu uria wa bata na kiheo no menya kiheo wina kio na kurimira koguo ni no njuge ndacerirwo na kiheo gicoka haria ndamenyeire ndina kiheo ri ngiambia gukirimira marori atiriri kana Mosa wa Mohoteto ekwenda kuria tena ni njui aroriria murata no kwena ga sister kanini ni wina family ndaigua kiuria kiu Moseoria na no wega ngiuge ndire na family koguo Mose angikorwo mwina kairetu Laikipia mutari na wira nako ndagitari gwiciria no tuteithanie tunginyitana no turigitana no mehererie kaitu kaugatige kumagia muci gatige kumahe gitango haya odongi no mende mathakire kamuthako kange kamwe uikarite ro hau kamera yaku nino koguo kamera yaku turirikanie ke tuigweta tu Central Comedy ni this mwenda kugwa kamwe Central Comedy riu ndenda kumufundithia uhoro wa guthukia magongona ni ngwirie ndi ndagitari na ndi mawira maingi muno branch imwe yakwa ni ndirahingurire ya guteithia andu guthukia magongona gitiripo giki gia campaign kana ikorwo he murata waku ringi he wa na boyfriend agethia kyo akairetu kangi na ni arakahikia ni ndita ndagitari no ngufundithia uri ongethi uhiki ucio no thukie kia wega wa mbere ndina njuki njega muno njuki ici ndiracirutire India na ni muciarithanio wa njuki na tugi ni njega muno ni ngomborithagia miatu tetatu kanena kuringana na muhuko waku ndina njirengi ino ni njira njega muno ni tondu ni hari ihe ithatu hingeire ihe ici no gucihonia ndicihonagia wega cikaria cikoma pa ihe ici ni ciikaga kindu twitaga guthepea na cingithepea ndirakwira igongona riu ritinge ikarika koguo riu uria twikaga twetagira ikuhe mwana siasa murabishana nake ugeterera haice haria podium-ini o hindi ageithia wananchi muriega tukera ihe rekereria ihe ciarekereria mheshimiwa kumanagia na hau iguaga Kenyatta Hospital ndina njira ya gatatu ndina muthuri mwega muno etagwo Muthorico Ndore ni muthuri mwega muno na ni tumufundithitie kindu gitagwo kurekereria we utoi Muthorico tumuheaga mboco njega na tutiikirega piripiri angi ukaigongona ini riaku arekererie ni tumufundithitie mithemba ya kurekereria kuringana na igongona no arekererie kurekereria gwa silencer kuu ni kuri inyuothe mwi hau mutingimenya uria gwathie no ni mukumenya na kiwega kiria mukuigua giikaro kiu tondu gutigwikarika ne turi njirengi tumufundithitie ya kurekereria gwitagwo kwangwa na marurumi guku ni haria tuona ona inyuĩ mwina wirano hau tumwiraga Muthorico
rekereria akahura ngwana marurume inyuothe mugikaro kiu nginya muthorico we mwenye wa kurekereria mukaringika ucio ni muthorico na ni turi njira ingi njega muno o ya muthorico tumwiraga athie ehithe haria thutha athie ehithe haria thutha tukamutarira imwe igiri nginya ithatu twamutarira akiri tukirikia ya gatatu muthorico ageka kindu twitaga combination ya kurekereria silencer missile hamwe ciothe nginya iria ngugutariirie hau kabere yangwa na marurume giikaro kiu gitikarikaga nituthukie magongona wanyenda kama kawaida ningwirire unjethe tuteithanie. Thank you muno ndona SMS igioka andu makauga kadeo ina kiheo muno unaenda far niguo andu marauga he mundu ngiwanyarikana na kamtao gwiciye niwe arena mucemanie taoni na nyitha ni ati arauga ni muhiriga uriku ucio we dinamenya tondu ndarandika no koreka andika na kamtao we wandika na kamtao ugitwira hihi ndagitari Sam giteithagiriria andu gukorwo mundu ena kiheo nigetha ahota gukimenya ni ndeithagiriria andu hari ingihota na guteithiriria hari ingihota ni kuga ndona wina kiheo ni tukugeria ukujenga ndumire ruga ya usanii twakujenga kumanagia na unegi kuonagia njira irio gitumira nigetha ukorwo gitumira kiheo giaku Central Comedy imwe yacio gaku introduce ku directors a Central Comedy magakuoya na ni andu amarenda gukuri heo na tutigikorwo na kanya tungihota guteithia mundu Kenya ureyukiriria tumume tondu na ithuĩ no kuheo twaheirwo twanya na hihi mundu wigicagi uguo kana mundu wi haria o ariri na neraigua tari na kiheo ri ungimutara ikinya ria mbere ni ririku ikinya ria mbere mundu wina kiheo kama kawaida ni uria tugire wimenye na wiitikire wambe uriganirwo ni maundu maria mangi mothe uriganirwo ni bia aikoro no njuge uguo wambe concentrate na gukuria kiheo giaku wa concentrate na gukuria kiheo giaku hau niho twitaga kurimira kiheo na warimira kiheo ndina matondu Ngai emwe na niwe muheani wa iheo no nginya uthie hanene koguo ndagitari Sam toria watwira iheo wa mbere ni kwamba kwiitikira kwamba kumenya wina kiheo kiu na gwiitikira wakeri kwaga kurora mbeca riu haha kwaga kurora mbeca ri wena kunjira ndamba ndetu handu ria mbere ndietie bia kana atia ndikuga ndugetie bia no ni hari mistake imwe tureka muno twita wasanii muno acio riu mareyukiriria tondu ureta mundu na ona ndari kondu no agakwira arenda kurihia uria rigi gogoro Kenya wakora na MC yaga arenda kurihia uria Kenya wakora ya MC yaga akariganirwo Kenya wakora ya gigakinya haria kinyite tha ici ni ekite kiria twitaga na kigeno laboring as in mundu cio ni akoretwo akirimira we kiheo giake na ona akiambiririe handu mundu ta Kenya wakora yo ringi ungimuikaria thia kwira kuri umite ni njuyo na ona nginya ucio ratwirorera na ni endete maundu mano amake muno koguo no nginya ukoro ukiamba kurimira kiheo warimira kiheo riu he handu nginya ungigumira witie bia uria kwenda no mbere ndaya abo make sure kiheo kiu no amba wakimenya na kiheo kiu no atirutithia wira hihi taru mundu agikorwo ena function taru ringi tuge no hiki na ndenda okorwo we MC ngedehia bia ta cigana uguo na akoti bia muigana ri kuma bia cigana nginya cigana reke njuge mihuko ndihananaga koguo ni wega ukinjethe ndita ndagitari twariririe keheri-ini no tiete no ni mukuremano na mundu tutingira mano na mundu kaingĩ ukirihia wira ri uroraga maundu mariku hihi wa mbere andu matihanaine no wa mbere muno ni nyendaga kwamba ku deal na client we mwenyewe tondu ndungigithie kurihia mundu 100,000 na rĩngĩ nginya budget-inĩ yao kana ũhoti wao harĩ ũkinyĩte nĩ wa 40,000 ũgũkorwo ũkĩũnũha mũndũ ũcio rĩu ũndũ mwega nĩ mũcokanĩrie angĩkorwo niĩ nyendaga kũrĩhwo 100,000 na wĩ na 40,000 no ũnyongerere gĩbaũ at least 60,000 at least mwaranĩrie okay bakwaria na client nĩgetha mũmenye he mũndũ wandĩkaga ngeithirie njamba ĩyo nĩ Sam kuma Ngano andu no mathiete kadeo ni tukenagia muno ndiruragira Central Comedy ni tondu wa ndagitari Sam ndagitari Sam wacoka ngeithiria murefi
Mundu wetwo Jeremano kuma mwena wa Nyeri no ende kwaranĩria nawe kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ. Jeremano. Gũtirĩ na kaũru na nyambengere kĩo kĩu gĩaku nĩ wangenia mũno. Thank you. Na ũngĩkora niĩ nĩ ndĩnyora no ndĩkĩo kĩu na no ndĩragerageria mbĩarĩ audition mũthenya ũngĩ. Ũguo na ndũngĩhota ũndũ ũmwe nĩ ndĩreciria ũguo no ndũngĩhota kuuga nĩ atĩrĩrĩ. Ũndũ ũcio ũtũkemi wa kũhaya-rĩ. Nyambe ndĩmwambongeci na atũre ũguo tondũ manĩagereire gũtũnyitĩrĩra mũno ithuĩ ma-comedians. Ũguo Ngai amũrathime na kĩo kĩu gĩaku tondũ nakĩo kĩ igũrũ mũno-rĩ. Njuga we nĩwenyonaga tarĩ we watũmire kinya nganja gwĩciria ũhoro wa gwĩka Central Comedy. Na nĩndĩrona biũ biũ ũndũ ũyũ nani biũ biũ nĩma nĩngũthiĩ na mbere na rĩu ndĩrengwenda wĩre andũ aya anini-rĩ. Nĩngwenda wĩre andũ anini tondũ andũ mena iheo nyingĩ mũno na gũkũ kĩanda na gũkũ rungu. Rĩu na gũkũ rĩu tũrĩ macagi-inĩ. No nĩma biũ biũ kamweke gagũka kũu kwa Inooro TV nĩkũona thĩna mũno. Ndũkĩtwaragia tũngĩhota matũthona ithuĩ twahota gwĩkinya kũu. Nĩ Jeremano wa taxi kuma Njano ageitwo nĩ Njari Mbemba. Sawa. Nĩ wakĩmera rĩo harĩa Nyeri Rũrĩng'ũ. Thengia mũno. Geithania mũno mwena ũcio. Wa mbere nyambe njĩre mũndũ gwĩtwo Jeremano wa taxi wako gwĩ kũndũ kũhũthũ gũka nĩ Inooro TV. Nĩguo. We no anga wagĩka ũhoro ũcio nĩ ndekĩra mũkonde. Nĩ maituo ũrabatara o kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũgoka mũthenya fulani. Jeremano wa taxi wĩbange na gĩkundi gĩaku akorwo nĩ gĩkundi mwĩna kĩo kiumia tũrũge kiumia kĩmwe kiumia kĩu kĩngĩ tũgakorwo na inyuĩ ũkorwo gwĩ kũhũthũ ũguo ũguo gũtirĩ mĩtaratara tondũ wa mbere ceceni ya Inooro ĩkoragwo ĩhingũrĩire mũndũ wothe mĩrango wakorwo wĩna ũndũ wendaga gwĩka ũka na ndũkauge atĩ ngeka ngauga ngoria rũciũ ũria mũthenya wa ũmũthĩ ta Jeremano ũguo ũria Jeremano wa mbere agakenio nĩ kĩheo gĩaku mũno na akauga nĩ arakenerera ũguo na akauga kũrĩ andũ mena kũrĩa rungu nĩguo arauga me kũrĩa icagi-inĩ matiramenya mangĩanjia hihi mangĩanjia ngwĩci no ũrĩa tũkugĩte ũhoro wa kwĩmenya ta rĩu Jeremano nĩ mwega mũno nĩiguĩkana nĩemenyete na naiga nĩarokĩte audition ngwĩciria nĩ Tuesday audition cia Central Comedy ciĩkagwo Tuesday harĩa Prince Cam ciriganĩtie na Garden City Mall koguo mũndũ othe wĩna kĩheo wa mbere no ambe oke kũu woka kũu ona ongorwo ndũgũkĩheo stage ka ndũkwĩrwo ũthiĩ ũthekie andũ nĩ kũrĩ andũ twĩtaga creative directors acio nĩ megũgũteithia kũringana na kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo na makwĩre onongorwo nĩ mekũigua kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo na magũteithie onongorwo matigũkũhe show nĩ megũkwĩra thiĩ ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũgoka ũthondekete show yaku ihana ũũ koguo we woka nĩ gũkorwo ũgĩteithĩka mũndũ wothe kana wĩ gĩcagi kana wĩkũ opportunities ciĩkuo ũrĩa wamera Inooro TV ti kũritũ gũka tondũ nani nĩ marakĩnyona gũkũ koguo kwĩna chance no mũke bata mũndũ no agĩũke arĩte ka kwĩna irio yetirio ako he kĩndũ gũkũ gũtaga nĩ irio tondũ gũkũ tũtirehaga mũndũ we mũhũtu kĩo twĩraga mũndũ ũkĩorĩte na wakinya gũkũ gũtiaga gacai kana tũmaĩ ndĩna maonawe nĩ wakora mũndũ ũrakũria nĩ gacai kana tũmaĩ guo nĩ ndagũthaka hwa rĩu-rĩ nĩ wambere nĩ twakena mũno nĩwe gũka na ndiũĩ tũgũkwĩra atĩa no ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũreka ũgathiaga na mbere na kũmenya atĩ kũrĩ andũ angĩ me thutha waku na hihi ũngĩgucia mũndũ ũmwe no ũkorwo mũthenya ũmwe nake nĩ akaugaga ndagĩtarĩ Sam nĩ andeithirie na andũ arĩa othe ũgũcemania nao makĩenda gũkorwo magĩkũria iheo ciao na Inooro TV haha ũkorwo ũgĩkũria iheo ciao na njĩra o ciothe na kũmanyitĩrĩra na nĩ ngũtũmĩtwo ngĩthiĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Jomo wa Nyathira tũrarĩ nake ira kiriniki ona ngoro ndaraigua wega nĩwe nĩ arĩ kĩhara rĩu oka thibitarĩ ndĩrakĩmwĩra kĩhara kĩu gĩake tondũ nĩ kĩrahunyũka mũno hake maguta arathiĩ kũhaka ngũrũnyũ rĩu naruo rwĩgĩ rwĩ igũrũ-rĩ rũreta rwĩgĩ based rwĩgĩ based rũramwĩra harĩa hena choma na rũtara igũrũ rĩu Jomo wa Nyathira tũramuonaga rĩera igũrũ akuĩtwo nĩ rwĩgĩ koguo thaa ici hana mũkũrinũ tondũ nĩndĩrakĩmuohire wega gĩtambaya pole sana kwĩ Jomo wa Nyathira wathi wamuona mũgeithie mũno makĩria nĩngũmũgeithia mwĩre
agikinya kuhona onake no acerere ceceni ya Inooro TV tuko tukiari riu thengio muno makiria kugo twirorere Central Comedy handu kwenda twirorere Central Comedy kwirorera ni muthenya wa Thursday thaigire tigaritie kindu ndagika 10 hau kana 15 akorwo kirorera Central Comedy athekania mwaki ko nikuo unyitanagira nao nawe angikorwo ina kiheo ugoka Prince Cam muthenya wa Tuesday ko nikuo tukoragwo tukaga kindu gitagwo live recording kuria Sahara West ikoragwo haria bypass umete Kiambu Road urorete Rwaka uke ku ukoro ugithekio ni athekania nguthi director wako etagwo James Irogo Koko Mutha Joki athekania retu ko nao Mlevi Judith Adisia Joy mudogo ito Augusto mudogo ito Kuria mudogo ito Aizo Astano acio ni ndamageithia muno na ndimere mathina mbere na kuchochea kipaji thank you muno makiria thank you na mugatugeithagia mwi TV-ini ya munathaka Central Comedy ne turi kugeithagia thank you muno oikaine ta ndagitari Sam na undu wa mbere ndariganirwo Sam turirikanie ritwa ria kuri othe jitagwo Samuel Mashanga oikaine ta Samuel Mashanga aciarwo na aciari ake makimuhe ritwa riu no riria akinyire akianjia gwetha miaramano akiona ete ndagitari Sam na kiliniki ciake nĩ agĩgũtarĩria kũrĩa ikoragwo hihi agĩkorwo wĩ mũrwaru no ũkorwo ũkĩmuona no ũndũ ũrĩa itarĩ sure nĩ atĩ nĩ ũkauma wĩ mũthondeke kaingĩ waya gũkorwo ũkauma ũgĩturagwo nĩ mbaru no wega ũkĩmũcaria thengiũ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku andũ othe arĩa magĩkorwo makĩrirĩria gũka thĩinĩ wa show ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mĩtaratara ndũkahenio nĩ mũndũ na hau atĩ ũrute kanyamũ atĩ nĩgetha akũrehe gũkũ